nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro turore maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu unyitaniri waku, reke tuone mamwe maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kwagira kiene ndeto iria ikoretwo igitheremio ati ni akoretwo agicemania na President William Ruto makiarira kunyitanira mbere ya githurano kinene giukite. And we will be the last people to make any decision or any proposals. Kamiti ya ithurano miaka IEBC kuregana na ripoti ati ni irabanga gukagiria umemerekia wa imwe kwemwe wa maumirira ma kura cia tarwo thiini wa githurano kinene kia mwaka ukite. Tukienda mazungumzo wanasema kuna pyramid. This is the fifth time we are negotiating and concluding a CBA. Manathi gutafania mururungano guku Nairobi magitetia thirikari kwaga kuonania bata wa gukinyaniria maundu maria maiguithaniirie thiini wa ngirimiti yao. Saa moja leo amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them. Na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kwagira kiene ndumiriri ya mutongoria wa bururi akiuga ihuire maheni matheri amuwira wa President Ruto ukoretwo ari kuhenia muingi. Origi na gitio kinene ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ndagika nini hituku ni akorwa kieria na nyumba cia mohoro na kuria akorwa gitariria thabari ya kuria bururi umite na kuria werekeire agiteterithia hari na bata wa kugacirithia na kwarira mitaratara iria kotithia bururi wa Kenya kuhimbiria maundu maria mareyumiria o ndumwe na mieke iria reyumiria ni gutigirira bururi wa Kenya ndunatigwo na thutha hari uthii wa nambere. Akiaria hari thingiraini wa iregi, President ni akorirwa gitariria haria bururi wa Kenya wambiriirie giutonga miaka-ini ya 60 hindi ria wari gikiro kimwe na mabururi ta South Korea, no kwa ihinda riri mabururi macio gatagati ka mangi ta China, Vietnam o ndumwe na Malaysia ni mari kundu kunene muno kiutonga, no bururi wa Kenya no gukirita urakirita. President ni ongereire kuga ati maundu uria maronania gitaru kia Afrika ni gukorwo kiri muhari-ini wa mbere hari uthii wa nambere na koguo hari na bata wa kwarira mitaratara eno tene. Reke tuthikiririe hanini ndumiriri yake. And sustainable development as among our highest national values. Moreover, our Constitution in Article 43 guarantees every Kenyan the right to the highest attainable standard of health, accessible and adequate housing, and reasonable standards of sanitation, freedom from hunger, and adequate food of acceptable quality, clean and safe water in adequate quantities, social security, and education. Together, we must ask ourselves what these constitutional guarantees should mean in practice. What should an education system worthy of our constitutional promise look like? What should define accessible and adequate housing for every Kenyan? What kind of health system is required to secure the highest attainable standard of health as is provided for in the Constitution? How do we ensure that no Kenyan experiences the indignity of hunger and that every family has access to adequate food of acceptable quality? How do we guarantee universal access to clean and safe water, meaningful social protection,
and the opportunity for every citizen to live a life of dignity. Above all, what measurable outcomes should demonstrate that we are truly giving practical effect to these economic and social rights as contained in our Constitution. Equally, we have not defined with sufficient clarity what patriotism, equality, social justice, and sustainable development should demand of us as government, as institutions, leaders, or citizens. Yet, these constitutional aspirations cannot fulfill themselves. We must, as a nation, collectively define the standards by which they should be measured and establish a common national development charter for their realization. Until we do so, our development and progress will remain subject to the ebb and flow of political expediency, changing priorities, competing interpretations, and fluid guesswork. A national development charter for the attainment of these noble constitutional imperatives cannot be designed by politicians alone, nor by any single institution, profession, or interest group. It must be shaped by the people of Kenya themselves through an open, inclusive, and honest national conversation. For the Constitution belongs to the people, and so too must the vision that gives it practical expression. They demand the wisdom of our farmers and workers, the ingenuity of our entrepreneurs and innovators, the experience of our professionals and scholars, the moral leadership of our faith communities, the energy of our young people, and the participation of every patriotic citizen who believes in Kenya's future. Such a development charter will succeed when anchored. Iguru woguo President William Ruto ni atarĩirie ati ni ahombire kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragio ni Professor Hiroyuki Hino o ũndũ ũmwe na Professor Anyang' Nyong'o gatagatĩ ka ataaramu angĩ a maũndũ megiĩ ũthii wa nambere nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kĩoneki kĩa thutha wa mwaka wa 2030 kana 2030 vision gĩathira, na mĩtaratara ĩyo nĩ maramuneire kĩoneki kĩu kana mĩtaratara ũrĩa marugũrĩtie mathondekete kiumia kĩhĩtũku nĩ awamũkĩrĩte, no tiguo gũtuĩka kĩonereria gĩa gũthiĩ na mbere, no nĩ ũgũtuĩka wa kũmba mũthingi na thirikari nĩ kũmba mũtaratara mwerũ kumanagia na kĩoneki kĩu. Na mau no mamwe ma marĩa president egũtaragĩria. Tukirora riboti ĩngĩ ni ati mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hau kabere nĩ egũteanĩirie ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ bũrũri ũtukũ wa ũmũthĩ, akiuga ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũkorwo ĩihũirwo nĩ maheni matheri. Gachagua kuugĩte itanya rĩa President Ruto nĩ kũhenia mũingĩ ũrĩa ekũrugũria kĩoneki gĩa Vision 2060 na amũre President wa kana Uhuru Kenyatta ũtongoria ũkinyanĩria wakĩo. Gachagua rĩu nĩ ekũrĩtie President Uhuru ndagetĩkĩre kwamũrwo, akĩra Ruto ũrĩa abatiĩ gwĩka nĩ gũtarĩria Kenya gĩtũmi gĩa kũmagereria mĩnyamarĩko kĩondorite ĩrĩa makoretwo makĩgerera, na oho etĩkĩre agĩkahotwo nĩ agetĩkĩra maumĩrĩra. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Kenya matinda metereire, Kenya magĩcũrania nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mũtongoria wa bũrũri arenda hihi kũrekereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩagĩra kĩene ndũmĩrĩri ya President William Ruto ona mbere ya amĩrekereirie. Sasa leo he has come up with another con game deception, very big one tonight. Ameita mativi saa moja leo amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them.
ari mucemanini na atongoria a ndini kaunti-inĩ ithano cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gachagua augĩte itanya inene rĩa Ruto ũmũthĩ nĩ kũhenia a Kenya ũrĩa ekũrũgũria kĩoneki kĩa mwaka wa 2060 na arenda kwamũra president wa kana Uhuru Kenyatta atongorie mũbango ũyũ. Gachagua akĩra Uhuru ndagetĩkĩre kũhakwo ndoro nĩ Ruto. Do you know what he is coming to do? To launch Kenya Vision 2060. This guy thinks Kenyans are fools. He is coming to launch Vision 2060. Apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. Si ilikuwa 2030 ya Mwai Kibaki? Ameua hajaua. The sad part which has made me very uncomfortable. He wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Gachagua akiuria Ruto handu ha kurekereria ndumiriri cia kuhenia a Kenya makiria afatie ataririe gitumi gia kumagereria mitangiko miingi ta gwathana kuragwo kwa mbeu njithi na kumanyita migwate, uhuthiri wa mihuni kwagagia a Kenya na gucenjia mitaratara ta ya SHA kuma NHIF iria itaratungatira muingi na njira iria yagiriire. When you come on TV tonight, tell Kenyans why you ordered extrajudicial killings. That is what they would like to know. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons. Why have you made the National Police Service to be synonymous with goonism? Why are you persecuting the people of Kenya using police and goons? That is what the people of Kenya would want to know. When you come on TV tonight, tell the people of Kenya, why did you destroy free primary education that was bequeathed to this great nation by third president Mwai Kibaki? Hamwe noguo Gachagua ni oritie President Ruto atige guthoga kamiti ya ithurano na mihaka IEBC akimwira auge ni agetikira maumirira ahotwo githurano-ini kinene giukite na ndagatuthura gahiha. They also want you to tell them tonight that ya kwamba ukishindwa next year hutatoa fujo, you will accept defeat and agree to go to Sugoi. We want you to make that assurance to the people of Kenya. And you stop interfering with the IEBC to ban live streaming of results. Why do you want live streaming not to be done? We want results to be broadcasted live so that Kenyans can follow. Hiyo ndio maneno wa Kenya wanataka wasikie kwako. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege. Mwiroreri mwende riboti ya gutunegereria mweke wa guikirio hanini ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Wajua tusema nini ati ndoa mbati. Mimi naamini ndoa ni ushindi. Na ushindi wenyewe bila juhudi. Utoboe ando mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani, nimpike mwangu nimsubiri aje. We create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. 710. Yes, exactly that's all. Mwangalie kwanza anavyojichekea kwenye picha. Mimi nataka focus tu on my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani mkwambia mimi? Sama nafanya hivi ili akufundishe
Yesu. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Star Times. Enjoy digital. Mwiroreri ni ndacokereria na tugithie na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni anyururetie muhuhu uri ukoretwo gitambio ati ari na mubango wa kunyitanira na gwikiranira ngirimiti na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto, akiuga ukoretwo ugitambio ni andu aria mari thirikari-ini na matumitwo ni Ruto na nikio makoretwo nginya makinyagia mbica cia video cia tene, no indiwe ndari na mubango wothe wa kunyitanira na President Ruto. Ni athiete na mbere kuga we ni haririe kung'ethanira na President githurano-ini giukite. Aritio thutha wa kugena giikaro na atongoria ngwataniro ya Linda Mwananchi magitongorio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, kuria othe maiguithanirie na manirira kurumia urumwe wa mubango-ini wa gukahagura President Ruto kuma wathani-ini mwaka ukite. Mwaura wa Gunya na ripoti ino. Thank you. One team. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni ahiukite gukumithia na kunyururia muhuhu uria ukoretwo gitambio wa ati ni atafanitie giikaro na mutongoria wa bururi William Ruto ari mubango-ini wa kuingira thirikari-ini, akiuga uyu ni mwiro wa ngoro wa andu aria mari thirikari-ini na makiria President William Ruto makigeria kumuha kuingira thirikari-ini undu uria hititio na dawa ndagitikira gwika. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. We pray to God that He gives you good health, He gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy. Kalonzo uri utafanirie giikaro na atongoria ngwataniro ya Linda Mwananchi magitongorio ni Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Augite mucemanio wothe gatagati gake na President Ruto gakorwo ri mwaka ukiti akimuthukira matamu ma utongoria wa bururi uyu thutha wake kumuhota githurano-ini kinene kia mwaka ukiti ndeti hinde-ini riri meri yake yakiutetikirie gukobofana. On Tuesday morning at the Stanley, I took off for Zanzibar, and yesterday I took a nice boat from Zanzibar to Dar es Salaam. I was leaving Dar es Salaam this morning at 5. So just ask yourself, unless Ruto and his bloggers, na nikaona watu wamepata wasiwasi sana. I want to assure all our supporters, all the citizens of this country, if I'll be the last man to drive Ruto out, I will. Atongoria mainyiririe ati ni mekurumia urumwe wao mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite guko makiiganania urumwe wao na wa Kenya na toria wari bururi-ini mwaka-ini wa 2022 na marutira mukana mururu mutongoria wothe ugwitikira kuiguithio ni thirikari kumenyita baruto gukorwo ari muthigani kuri muingi wa bururi. That we are going to unite. We have no option. All of us who love this country so dearly, who have sacrificed so much that this country can be a true democracy, not a dictatorship. Yeyote yule ambaye atathubutu kuharibu hisia na matarajio ya watu wetu wa Kenya atajipata kwingine kubaya sana.
Mwena-inĩ wake Seneta Sifuna hinyĩrĩirie megũthiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria othe marĩ ciama-inĩ cia mũng'ethanĩro nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mekũiguithanĩria gũkarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gũkang'ethanĩra na Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. We started these consultations or courtesy calls. We had a chat with your brother, Fred Matiang'i. We have come to you. We will be looking for all the other leaders in the opposition with the same message, Your Excellency. And we are hoping that we will not let down Kenyans, but we will present one formidable team. As we say, huko kwa ground, team ni moja, tamu ni moja. Timu ni moja, tamu ni moja. Mbica cia video ya tene hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo acerete thingira-inĩ wa iregi na akĩamũkĩrwo nĩ President William Ruto nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mũhuhu ũyũ ũkoretwo agĩtambio. Atongoria aingĩ a mwena wa thirikari makĩmĩhũthĩra kũgeria kuonania atĩ Kalonzo arĩ njĩra-inĩ ya kũingĩra thirikari-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩreganĩte na riboti cia atĩ nĩrabanga gũkagiria umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa maumĩrĩra ma kura ciatarwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon niwe uheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga atĩ ũcio nĩ mũhuhu ũratambio na ndũrĩ na mũthingi o wothe. Ihinda-inĩ rĩu IEBC nĩyanĩrĩirie atĩ gũkinyanĩria mweri ũkĩte nĩ kũrehe mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa kũhũthĩka kana ĩkahũthĩka harĩ kũramata ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Riboti iria ciranjĩrĩirie kũnyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciraugĩte atĩ kũrĩ na mũbango wa kũgathĩkwo kwa mĩhĩnga ya kũgirĩrĩria umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa moimĩrĩra ma kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Riboti iria ciragucĩrĩirie woni ngũrani. No rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Erastus Ethekon augĩte atĩ ũcio nĩ mũhuhu ũtarĩ na mũthingi o wothe na atĩ gũtirĩ mũbango ta ũcio ũthugundĩtwo. Whoever manufactured that story, we need to know where they found those stories from. But as IEBC, we want to state here categorically that we have not made any such decision, neither have we made any proposals to Parliament to try and stop live streaming. Ũhoro ũrĩa ũranyagirio ũrarĩkana gũkorwo ũraumanĩte na mogarũrũku ma watho wa ithurano marĩa matanyĩtwo gũtabanio. No Ethekon augĩte atĩ kũgirĩrĩria umemerekia wa moimĩrĩra nĩ gũthiĩ mũgarũ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ gũtongoria IEBC harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania matĩna-inĩ mothe ma gũtabania gĩthurano. This commission stands for transparency and accountability. And we will be the last people to make any decision or any proposals to stifle the freedom of media to check what we are doing, including live streaming. Ethekon akwaragia hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũkũharĩrĩirio na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kũheana woni wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkwanĩrwo nĩ IEBC gũkinyĩria mweri ũkĩte ĩgiĩ mbeca iria cibatiĩ nĩ kũhũthĩka nĩ anyoteria a iturwa ũndũ ũmwe na ciama cia kĩũteti hĩndĩ ya kambĩini. Na IEBC yugĩte atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũthingatwo nĩ atĩ nĩ gũgũbatara o mũndũ na ciama iria cirĩkoragwo kĩhĩtahĩtano-inĩ mahingũre akaunti njerũ iria irĩthũrimagwo nĩ IEBC. Requires candidates, political parties and supporting organizations to operate a dedicated campaign bank account. It has to be a new bank account that candidates or political parties would require for purposes of monitoring. Ningĩ ateti nĩ magũbatarwo kũiga rekodi cia mbeca ciothe iria maramũkĩra kuma kũrĩ andũ kĩũmbe na kana kuma kũrĩ honge ngũrani na makaheana riboti kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Where we have supporting institutions or organizations, it will be important for these institutions to be registered with the Commission for purposes of knowing who is funding who. It also helps the Commission to determine how many institutions or organizations are funding to multiple candidates. Kũringana na IEBC kũrehe mĩtaratara ĩno ya ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ya kambĩini nĩguo gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu na waragania gatagatĩ ka arĩa marang'ethanĩra. If we move at this rate, very soon politicians will be running away from the electoral posts. There's no doubt about it. Because it's not sustainable.
And that is why the election campaign financing is very important at this juncture to save this country from the problem of voter bribery and others. IEBC ikoretwo ikiungania woni wa muingi wigie mitaratara ino na nitanyite kurikireria kumithondeka icoke micabithie gatheti-ini ya thirikari mbere ya kumineana kuri bunge niguo ihetukio ihinda-ini ria thiku 21 kuringana na watho wa uthiri wa mbeca kambeini-ini. Mbeca cibatie ni kwambiriria kuhuthika mieri 6 mbere ya githurano na cirugame kuhuthika wiki 2 mbere ya muthenya wa githurano. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Ugina kuo uria wari minister wa mbere wa kigina thirikari-ini ya President William Ruto Professor Njuguna Ndung'u ni aumukanitie gitumi kiawe kuumana na Ruto oginyagia gitigithio wira. Njuguna ugite President Ruto ni mutongoria wa kuhimbiria maundu mothe honge-ini itiganite cia thirikari na ndaheaga aria acagurite wiyathi wa kuruta wira na ningi ni mundu wendete kuhuthira tushira twa ngungo gukinyaniria wendi na matanya make, undu uria Njuguna ugite we ndangietikirire aritie u ari bururi-ini wa Sweden. I served as a central bank governor under President Mwai Kibaki. And all of a sudden, there was no talk about corruption because the few corruption cases that came, they were not, even before they were taken to court, there was naming and shaming. And all of a sudden, everything went quiet. You're right, that capacity is there to do the right things. But it is covered by the institutional failure problem if somebody wants to overrun the institution. Right now, I don't mind even if I'm quoted, right now, the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear. But I refuse to do deals in the Ministry of Finance. I can't do deals. I know. It follows you to your grave. It doesn't go away with the regime, by the way. There are people who are my friends that were caught up in some of those things, including in the central bank. And even by the time they died, they were still being followed by those things. The cases were not concluded because it becomes a major punishment. Now, it's only capacity at the individual level and the institutional level that can give you that courage to say no because you know it will follow you. Regimes change and rules of the game change. And that is one of the biggest lessons. Actually, there are some people who actually argue that I would not have succeeded with M-Pesa, for example, if it was a different regime. And I've seen it. There's a Minister of Finance who even almost stopped M-Pesa. It's only that I reminded him that the central bank is independent and you cannot direct the governor of the central bank. But even having said that, because the big banks were fighting, I had to go down and do what he wanted. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biacara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano
Tokaruna ciĩgie kwandandũra biacara kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka rĩa gatatũ na nĩ atĩ kiumia kĩmwe thutha wa arigitani a ikĩro itiganĩte arĩa makoragwo rungu rwa mũbango wa Universal Health Care kũgoma, ũmũthĩ nao manathi nĩ maigire mĩro yao thĩ na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ. Kũringana na ũtongoria wa kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ mathĩna mao maumanĩte na gũkorwo thirikari ndĩrona bata wa gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩirie thĩinĩ wa ngirimiti yao. Wambui wa Njũgũna nĩ agwĩkinyĩtie mũgomo-inĩ ũyũ na tũharĩria riboti ĩno. Thutha wa gũkorwo maheanĩte notithi na kũruta mũkana wa kũgoma, ũmũthĩ kĩama kĩa manathi nĩ manĩrĩire kũiga mĩro thĩ na gũthararia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte ona thengia wa kwaranĩria na makĩiguithanĩria na thirikari ndeto ĩgiĩ makaya ma aruti wĩra mũbango-inĩ wa UHC nĩ gũkinyanĩrio, manathi aya mathiĩte na mbere gũthĩnĩka amu matirĩ maramũkĩra marũa kuma kũrĩ thirikari cia kaunti makuonania nĩ marutĩtwo mũbango-inĩ wa kandarathi na kwandĩkwo wĩra wa gũtũra. Others makes critical and crucial decisions which are risk. Risk is also equal to the duration of contact with risk factors, the infection. If the county government do not want to take a UHC, mine is to ask the Ministry of Health to post all UHC staff in national referral health facilities. Yes. Because national referral health facilities has acute shortage of healthcare workers. Thĩna ũngĩ ũgwetetwo nĩ kĩama gĩkĩ nĩ thirikari kwaga gũkinyanĩria ũiguano wa mwaka wa 2017 makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũkinyanĩria ũiguano ũcio nĩguo aruti wĩra aya makinyanĩrie mĩhang'o ya wĩra na njĩra yagĩrĩire. Tukienda mazungumzo wanasema kuna pyramid. Hii pyramid ikiwa hapa juu ni nyembamba. Je, huyu yako chini ambao ndio sisi unataka kukejeli haki zetu? This is the 5th time we are negotiating and concluding a CBA. Must be approved by SRC, and once we see the SRC letter of approval, that is when the strike will be called off. Ona kũrĩ ũguo makinyĩrĩirie megũthiĩ na mbere kũgomera wĩra nginyagia thirikari ĩtĩkĩre kwandĩka manathi 2,000 gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mathĩna mao. You are not only a backbone of health sector, you are the heartbeat of health sector. Today there is no service. Why? Because the heartbeat is not functioning. Migomo ĩno ĩcũngĩrĩirie arwaru thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũgerera ihinda iritũ na kaunti-inĩ ya Embu. Arwaru matarĩirie ũrĩa maroya ihinda iraya mangĩgatungatĩrwo gũkũ makĩenda thirikari kũnina ndũgamano ĩno kuona nĩyo maromĩra. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, manasi nĩ magomu atĩ tiarĩte na nĩguo tũrarigwo atĩrĩrĩ sa twĩarĩbu mwaka mũgima disiti ni tugataga oro tena sa ngarigwo kwambia thirikari ni akaunti viraga mbia ko. Sasa tutarudi nyumbani sisi juu hatuna hata pesa ya kuenda private. Tutaenda tu nyumbani tununue Panadol
wakirudi tutakuja. Matarĩirie namba nene ndĩrĩ na ũhoti wa kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, na ũguo nĩ harĩ bata thirikari ya kaunti gwetha kĩhonia na ihenya nĩguo kũrigĩrĩria mĩnyamarĩko kũrĩ arwaru. Gavana wetu Karinda ithenya rĩakorwo arĩ gũkũ Embu County akĩruta wĩra ĩndĩ nĩ ũrathiĩra rũtha na kũrĩa rũraya. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ rwa KEMSA nĩ rũthing'ĩrĩirio gũtarĩria gĩtũmi kĩa ndawa cia makĩria ma ciringi mirioni 500 gũthũkĩra thito-inĩ ciao, hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani cia mũigana wa ciringi mirioni 21.9. Rĩrĩ mathibitarĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũkorwo matarĩ na ndawa cia kũigana na gũtiga arwaru hatĩka-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA ndagĩtarĩ Wako Erjesa arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Seneti ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ augĩte gwĩkururia gwa thirikari nene na thirikari cia kaunti gwĩtia ndawa kuma rũhonge-inĩ rũrũ rwa KEMSA nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ndawa ici ithũke, rĩu akiuga nĩ marageria kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgũri na wendia wa ndawa rwa KEMSA Dr. Wako Erjesa nĩ agũmĩirwo nĩ ciũria nditũ akĩgeria gũtarĩria ũrĩa ndawa hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani cia mũigana wa ciringi mirioni 569 ciathũkĩire thito-inĩ ya rũhonge rũrũ. There is a disclosure of an amount of expiry of the previous year that is in the audit report. So whoever misinterpreted that lumped the previous year and 24-24s together to create a situation where that a billion worth of expiries. Seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyuto nĩ endire Dr. Wako gũtarĩria gĩtũmi kĩa rũhonge rũrũ gũthiĩ na mbere na kũiga ndawa ithũkĩte thito-inĩ ciao, gũkũ mũrunawe wa Uasin Gishu Jackson Mandago akĩenda kũmenya kana mabũrũri marĩa maheanaga ũteithio wa ndawa marehaga ndawa ithũkĩte na gũcũngĩrĩria Kenya gũthiĩ hathara ya gũcite. We cannot afford to lose this kind of, money through expired drugs in a country where we even have people who do not have, enough to eat. Why has it not worked in the past? And what is the assurance that going forward, the plans, the strategies are going to work to curb this? The ministry makes decisions. Your work is to comply and procure what has been. Kũringana na Wako, ndawa nyingĩ ciathũkire hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũndũ ũrĩa augĩte wacũngĩrĩirio nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩarĩ thĩ yothe kĩgiĩ gũcenjia kwa mĩtaratara ya ũrigitani. The majority arose from demand-related, programmatic, policy and market forces, including treatment guideline changes, pandemic response inventory overhangs, technology transitions, donor-supported commodity inflows, and lower than anticipated utilization rates. Oho Wako no akuruhanĩtie gwĩkururia gwa thirikari nene na cia kaunti harĩ gwĩtia ndawa kuma rũhonge-inĩ rũrũ na gũcũngĩrĩria gũthũka kwa ndawa icio. In some instances, centrally coordinated procurement did not fully align with evolving facility-level consumption patterns. Additionally, financing and drawing rights allocation mechanisms occasionally limited the ability of some facilities to absorb available stock despite overall national availability. Rũhonge rũrũ nĩ rugĩte nĩ rũigĩte ndawa icio keheri-inĩ thĩinĩ wa thito ciao rĩrĩ cietereire gũcinwo kũringana na mawatho na mĩtaratara ya marĩa matũrigicĩirie. We use a contracted service provider who is NEMA approved. So mainly the destruction that they do is through incineration, and it's supervised by the regulator Pharmacy and Poisons Board and a certificate issued. Thank you. As to the cost, it's I could check the figures, but it's roughly we do quarterly. It's less than 6 million.
niguo kung'ethanira na hathara ya kurwo ni mamilioni ma mbeca kumana na guthuka kwa dawa. Wako ni ugite ni manyitanire na ministry ya ugima wa mwiri niguo gwetha kihonia na njira ya gutabania mogaruruku mihango-ini ya uguri na wendia wa dawa niguo undu ta uyu ndukanecokere ringi. KEMSA has implemented the following controls: monthly expiry monitoring and reporting, strict application of FIFO, first expiry, first out principles, continuous stock rationalization and redistribution, commodity early warning systems, county and facility engagement on available short-dated stock. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Coming financial year. That goes Kungi nakuo atumia kaunti-ini ya Kirinyaga ni matafanetie mururungano makimenereria irumi iria ikoretwo igitungio governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru makiuga matirenda uteti wa irumi. Makiaria mwena wa Kutus, atumia aya ni mokirire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makiuga ni aragira governor Anne Waiguru gitio na kwagithiria kiene utongoria wa atumia guku bururi-ini. Wainina wakiarie na ripoti ino. Ni atumia kaunti-ini ya Kirinyaga mayuritwo ni matukuya magitabania murungano mwena wa Kutus na gucoka kuungana kiaro-ini gia Kameigwa magikumithia uteti wa kuhakana ndoro. Tona ruo rwingi muno ni undu wa Gachagua prince twakuthiitha na twakwira atiriri irumi cia atumia ndubotana nacio. Waiguru ni warinda wito na ni waratonia njira iria turathie ithue atumia te ithue ametufunza vile tunatakiwa kukaa na tukapata kumenyera mesie itu uria menyereire ciana ciake ri ithu tukamenyerera citu na natweka mutumia utongoretie kinya Council of Governor na tutenge batara mundu umagia kuri uma wa munyoro agoga kuruma Waiguru kuri atumia ko matumia thureta tutamukana ta Waiguru kwagwa ni mutumia wa bata wa wathire kuria mukebetania na munene waku ugetoma mucie riu na ithio tutwekete turetinda tukiruma na guku bando twethe maendeleo. Kuringana atumia aya kuma icigo itiganite cia kaunti ino, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni agitheirie kiene governor wa Kirinyaga Anne Waiguru. No mothe ne katurakarite muno ta atumia tondu mundu egwitwo Gachagua okirogwo egarura aigwa arenda kurumana akaruma atumia akirogwo aigwa kurumana ona kera kuruma arumaga akemetanagia na atumia no tondu ithu ni tauga atiriri ithu tutibundithitio kurumana na arume Kirinyaga na Gikuyu atumia twe kurumana na atumia no tiaro kogwo Gachagua tutikarumana nawe wikirite mubuto nikio mothe ndakuretera ndera niguo ungekenda kurumana ungekenda muthenya ungekurumana na atumia wambe wekere irinda nigutumenya turarumana na mwanamke mwenze no ndongekorwo wena mutumia nyumba areba ka lipstick no ni urenda kuruma ya menja mareba ka lipstick kare waku urenda thakare. Atumia ya maugite Gachagua kuretwo gitungia irumi governor Waiguru na kwagithiria gitio atongoria atumia. Nendo Gachagua aroria andu nyondo wa kanyamu gaka ke mutumia wake ateba ka lipstick ndienda kumwira atiriri Kirinyaga ithuĩ nĩ twĩthambaga marowe mothe ma Kirinyaga mothe ma Kirinyaga sisi tunaoganga na ngavana witũ nĩ atonetie kwĩthamba na ndegũtũrekia kĩrĩa tũkwĩbaka twenda kwĩbaka mũthakinjo none of his business tutajipaka. Waiguru witũ tũmuthurĩte mĩaka ona tigane gatiba ĩratũkani kũmuthura rĩngĩ tungemurudisha ndani. Ũndũ ũcio ũngĩ ndakanaume mathĩra gũka gũtwĩra tũkũthura ũ tũrarũmĩra Anne Mombi Waiguru enda tũgwerwo tũgwendwo. Riu ni morĩtie atongoria kũra ũteti na njĩra ya thayũ magĩkinyĩria marĩ thutha wa governor Waiguru kũmahe mwerekero ũrĩa megũthiĩ. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.
Mwiroreri riboti yetu negererie mweke wa guthumura ringi no ndugathie kuraya ndirĩkĩtie nĩ ndĩracokereria na mangĩ.